Thikũ ya mũthia harĩ icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta bũrũri-inĩ wa Uganda, akĩmĩtiriha na kũnyitanĩra na mũrunawe wa Uganda Yoweri Museveni kũrugũria ceceni ĩmwe ya rĩingĩrĩro na riumĩro gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Uganda mwena wa Busia. Erĩ aya makĩgweta ikinya rĩrĩ ta rĩa bata mũnene makĩria harĩ kũgacĩrithia ũrũmwe na wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ na igũrũ rĩa ũguo gĩtarũ kĩa Afrika ya Irathĩro. Haja yetu sisi kama viongozi ni kuona wananchi wa Afrika Mashariki wakikuja pamoja. Hiki kituo cha hapa shabaha yake ya kwanza ni kurahisisha biashara. Ceceni ya mbere ta ĩno kũrugũrio yarĩ ya Taveta Holili mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũnyihanyihia mathaa ma andũ na mĩrigo kũhĩtũka mũhaka-inĩ ũyũ. Na haja yetu ni kukuza uchumi. Wengine saa ingine wanafikiria ya kwamba mipaka yasaidia, lakini vile mzee ametuambia hapa, mipaka haisaidii. Tukitaka kupanua uchumi, mpaka husaidii. Hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kuoya wathani itĩna rĩa kerĩ, President Kenyatta nĩ eranĩire mũtaratara wa kũheanwo maratathi ma ũthami kũrĩ raia a gĩtarũ kĩa Afrika ya Irathĩro, ũndũ ũrĩa athĩte mwandĩki mũkaru wa ũthami ũrĩa ũraingĩra Gordon Kihalagwa gũtigĩrĩra nĩ wakinyanĩra mbere ya mweri ũkĩte. So it is time we move from being consumers to producers. And by doing so, and we can only do so rather, if we are united as a region. East Africa is a powerhouse. It belongs to us to bring our people together, and that is the role and duty of us as leaders. No na kũrĩ ũguo, President Yoweri Museveni nĩ ahũthĩrire mweke ũyũ gũtetera ikinya rĩa gũtũma mbirarũ ciake gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Migingo, akiuga atacukirie ikinya rĩu kũrũmĩrĩra ungumania rũhonge-inĩ rwa borithi na kuona namba ya thamaki yathiaga na mbere na kũhuka. Samaki imekuwa imekwisha kwenye ziwa. Kwa hiyo basi nikasema wacha tu nitumie mbinu zangu za zamani za polini. Museveni akĩranĩra kwaranĩria na aruna ake a Kenya na Tanzania nĩguo kũhorohia ndũgamo no yothe ĩrĩa ĩngĩyumĩria ĩgiĩ ũramati wa iria rĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.